Rani. Gwere kireta mangu ihurite micege ugu micege ugu tuli ba micege na kigo kai kuga tongira ikomere nani ko kirara fa ni nyina wa ni nyina fita ni na bishofu ni nda muciariro na mona hana uguo ona ndakura ri ni ona ndakura ri ni ndari mwitu akambia kwera bandu barahaya na hau ukirite kihindi yo ndari bakamuria ngina bisa nona ndari mwitu ndahanaga ndwenda gukuria ati bandu digito wega enda kumuria digito wega riu bakigwa ndawajirika ugaika na nguo kamura nguo taitio igwa ati ona ngiumira handu ni kume decent next time wakikora nguo ino matigidangikira ndacikagira na ni ndukamwona nacio riu ri mathiko matikiritura ndiye kamageni uguthi mathiko na ringi ko ndumwirite ndramwira ni roka no ni ndimwirite riu ri ndagugika tugicamania kuma thiko ni ndiguthie na bishofu menye ugwitwaro hali bishofu egutwaro hali ya mbere wendo na kure ndi ate wi hali ya mbere wakigwa no ni araikara andu arakorwo murarora no ndakara andu ndenda gukuya ndendi riu ena gituko ndaki kundikira ha na shuka die wago gacoga ne na bishofu ndakire bishofu hali ya mbere ni ndikire hato baidi yake nyo hali athikafu maigito hali uguo mwi hali ya mbere githo na mathiko maihurite o taize nda igwa gutheka riu ha ndakugeithia murori wakwa wacoke kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thitina bokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ureka na kundu kuria guothe urathie na mbere gukorwo ugitherema maundu maku ni maragirira ni njetongo wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya marigo ni mweko wakwa ni thitina mbere gukorwo ukigacira tukamucokeria ngatho cia manya muno tondu muthi thitina mbere gukorwo mukiruga mamwe na ithwi na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tucokagia ngatho twina apiri kuria andu othe matwiruragira ti mwaka utanathira twina itanya ati nituko twikinyia 300,000 subscribers na we ni wotumite tukinye hau weko no wone mundu ngi subscriber ataku andu a family ugu subscribe ni atuko twikinyia 300,000 subscribers tutume family ni twike ya kuneneha ni tugucokia ngatho cia mwanya uratamukire imwe kwa imwe kumagia ofisi ya Train Africa Properties Limited guku ni kuo mucii na ni tuka maita maingi tukuragira tabira cia gutara gukuhigia na gukuonia njira mani tukuragira maundu maritu andu makoro makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku tondu mena ma stress kwina andu angi moka ukena guku kiukire kio tutagwo the Mure family the only family with the positive vibes guku twendaga andu marituhirwo ni maundu marenda kuhuthia na gwira ukona mundu rarehe fujo kana kurehe inegene ritari na njira umenye ucio ti witu ithu twendaga kundu kwina thayu muturira wari tuhatoka tukauhuthia nigetha twote guthie na mbere na maundu mothe matuike makoro makigacira na no wega tukurikanie Train Africa Properties Limited Mario Kuo karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni maingi tukuhaririirie. Thank you so much, asante sana. Tuna Prophet Peter K okae na jesi the toba kumuhega soda nigetha okire kayuraire ku igwakwa ni arwe matikanagirwo ukata kumakania no na riu ngire mutungatiri korondaire kuna ndikire twifrai tondu mutungatiri ti mundu ni mundu ino riu riu kunjuria ndaire kuna ni mahitia nwagire kunjuria uguo ataraigwo njukite na ikofia giki ngutise riu ino ikwenda mundu thuguma ngiete ikwenda mundu ragwithia YouTube ikora mundu rate YouTube ovyo mundu sama ukiares ugite YouTube mundu is retirement no ino ti ya kugura ni kugura ndahirwo ni fan yakwa ya birthday makuheaga othe ndio ndo wako ndahirwo ya birthday. By the way, birthday yakwa ni next week muthenya wa Tuesday riku wekorwo hau no hote kuhe kaheo mbeca kwe nikimekiraga muno no ndiguite ndiguka gutisa nayo na ndĩrona ndũratise ugo ndona kujika nego ndangimekira muturo wako kujika life is spiritual wera kuwa muturo wako kujikanite yo no guthio we mundu rate YouTube mundu urathi ugo aka follow YouTube ri ya batara grace and prayer no ni thakayo ichuru ukenda mutungatiri tondu ni ithanite na kaukora fulani
amba tugeithie no ambia rangi ya ndito amba tugeithie ndamugeithia eroreri Ngugi wa Karanja MCTV ni Riwanji Prophet Peter K Mali Safi wa Kababa ni ndoka ha nigetha twaranirie na nigetha tumutare tumwaririe maundu maria Ngai tumwaririe ningenaga ni tondu anyu kunjira njuke YouTube ni twaranirie na ningenaga ni undu anyu kunjira njuke twaranirie tutheke na nikio gatuma njuke bandu maroragia thiete kuna ndiathite kundu ndo yari uguo to gwibanga maundu ya Christmas ndi mwendete muno nikio gatuma njuke nigetha twaranirie by the no honokete Riu ri ndiabata gukwika ndi muhonoku ni ukura maciaro ke tuke utheri wa thi no nda utuika utheri wa thi tondu na riu ni andu aingi na ndungiendwo ni andu othe no nduike utheri wanyu ha mwandora ri ugakiona mundu ucio kuringana miariri yake character ni ukumenya mundu ucio kana muhonoku gundi abata ndangitinda ngira andu ndi muhonoku urabatara mitugo yako ni ukureka ndi wira ndukuruta riu woira mbere ya ndute toira ndugukiamba gukindora ogureka ndi muhonoku ndugwika thima na thima karo ni gathimi gakwa ri ndi muhonoku ni ndingihota guthima ndi na kindu gitagwo uhonokio mita ndigifungo giki gatuma oneta itare muhonoku muthia niguo kioto gikarugama atheru turiukio tuhumbio mwiri wa roho tuinuke kwa baba muthia niguo kihoto gikarugama tondu guo kwa no maremwo ku judge tondu marakiithania na maundu ma Ngai na maika maundu maria mangi but ndu ikura kwa gutigakio maki kura gutikuga ati anga mama wa muri anga ni wa kamemia Ngai na ndungiogogia Ngai Ngai ndungicenjania Ngai na ndunginyite guko kwa Ngai ukugirie gwika uria kurenda gwika mathani okwa bangite kuragana no nginoragane nwanyita so ndu muthia niguo kihoto gikarugama tondu andu ni magituanagira cira muno na magikora riu andu ni makioire giti kia Murungu makia kuringana no Ngugi wa Karanja aragia mundu ucio ti wanga ti wa Ngai na ndangiokerwo ngina kihonoku atakire mahonokanagia riu etia kuruma andu mandiko migaga atiriri ni huthagira mandiko migaga atiri ati tinywe mwethurire ni ndamuthuri ni ndamuthurire so aiko ndithuritwo rakenda thurwo niki riu mutumia okire TikTok yako some other time arakora ni igundi ya githondeka njuiri yako ndithondeka njuiri no ndi mehaka maguta tondu tukimana anabi magikira nyariga na we ndugititwo wi gitungati ndietitwo ndi gitungati ta seneta method ni era nderu guku uguo andu abasa kuhone gitungati seneta method ni gitungati ya turugamire mundu wa Ngai na nirakire gari kurugama na rurire bwara itu tondu ni kuragite mundu no ri kuringana mithire yaku na mikire yaku ya mundu na era karungo athago ndeigire wero ndi baitu itu akaunti atiriri ati kwanja karungo agatha seneta ati wira wake no gutinda TikTok na Facebook uri kuoragiria ciuria andu mena bururi wa Kenya andu othe mena depression umuthi ndaigua ati andindiyo baraguru andu aria mari front line magiga campaign seneta Kinyua nake ni arahagũrirwo gĩtĩ gĩake kĩroerwo wa matinga Gachagua sai yuko msturi Ngai tu no. It's not the way. We are all suffering. What will be the news? Urarare bwoko itu ri, ari Uhuru Muigai wa Kenyatta rigire atiri. Nie ndi no ndo ndi ndiroragera TV. Ndie ndainaga mwega. Mutumia arakora TikTok. Ndute ngũbia ĩno i. Ndona ndiragukendia. Ndirareka bata mataga. Ndirakwe energy. Riu ri arangora yakatuma gutau ngithondeka spira gutorije na wikande mundu neat ori ninge kwite thana kuria mathani ndia kiongora kira gihunjagi riu ndigitigagira na fans akwa na followers aria Ngai ahe no cio oguo niguo muikarire waku I don't live like to please anybody nie njikaraga nie no turaiguana riu ndakina vest uguo maguta ndakihaka njuri getha ndikihethaga thage ndigetha ngiume akio akwa ni wahunjia ri matu-ini tugakinya tukiria nogu muno
Ahunjia Bwakin. Ukiona uria araruma hau ngitua ndinamiona tondu nä rathi ciåkĩte ũguo akiona ndina noti to ni ndĩrespondaga hau ni mũndũ wa kũmũndĩcokagĩrio hau akĩona ndũnaigua akĩandĩka rĩngĩ akiuga ngane ndire bleach ngaki ati na maguta macio ndire akanga mundu menagire kweka maguta oneo ngiassume because it was morning ndiendaga guthukia roho wakwa ndigatinde hu no eno nĩ ũraciona ndĩraciona no harĩa andũ marakomenta mauga atĩ we urauliza prophet tondu ndiratwika raundi let me assume akiandika ya gatatu akinya ndwendera mwana une ndio kunyitangira mwana mwe no oka muno ndina title nyandikite prophet Peter Kindu ngianyita mwana une tondu mwana ume ni mundiria mathara gwita mundu mwana ume ni mathara na marakinyita mali safi na wakababa na sweetheart ngiona eno ni ngoma ya tumu nigetha inyari riu ngimenya ndandika ya gatatu riu ngiambaru ngimirugamia ngiamba ngirugamia ndui ngirugamia message iyo he ndurugamagio ngirugamia nigetha ndimurore ndarora ngiona no kinyamugo gia kugathikario ti mundu genuine ni mundu ina ngoma ciake we riu ngikemura ati wa mbere thiu address muthuri waku thiu address muthuri waku maundu macio ranjira thiu address muthuri waku na ndamurora uguo ngiona ndari to ndathire ngina ngicoka ngikira banda ngiona ni mundu wi mbica iria uritwo ahurwe wike hakuna marriage hakuna ndoa ifanyi kazi riu ri ngikimwadress au na ngikimwadress ndakiro ni akuhurwo ngiro abakiwa ndi mubro ngimure ndi kwamba mubro Kenya nyambe ndi muitururire maria mengoro to na ndari ona ga stress ugo ga bururi akorirwo gacagwo inuka andu anyiri ni tukihutitio na ihuteire ni kwari na gucaka kwa muthemba ndugura atire people judge a lot andu ni makorwo na njue kwina andu matira makija we uratheka atia hau ukarigwo we nikio kugirite haha tariu ona nduige makanjira ona nduigiru no ndu matigire maundu macio makatonda na ni ngurwagirira na okandwagirira ikamurwo mutheka nago muri maraya moru muno kamwe Kabura weturanira izitike atikire boicira bocio uthandiriria umenyaga andu ni maraya ari weturanire tuthi wira ukatuthie wira ni twathera ciana ni we akia maguta watia kugia andu mena maundu maingi bora guku maundu majifua watu tachapwa andu nakwira bururi andu othe mena depression ndire kegura andu mena depression ngugi mundu agiri amenye ndu aradi laki twae na prophet andu mathiko ndirageithia mundu ranjurira muthuri na ndirikania aranja tinie ndekuririkanagia Ndio era depression uthuri ucio Riu ara kwa tinde kurikana thie na kuhure ni njira igira tinde kurikanagia araigana ngoro ngome eno omeathia ado no menya riu ri ndo njekete thutira taire ndaramĩtambũra kina kang'ori amukoya mehera mundu rahuthagia ri ngucia era muhunjia ndaranyonete ndaranjui ona muhunjia ni heirwo wira wa MC no nĩarenda kũndunya wendo kwaria reke tuguthondekere haha ũguo ndũrĩirwo MC what do you think rĩu rĩ twarĩkia rĩu ndĩragĩthire kũrĩa thayũ kwa introduction tondũ ndĩragĩtongoririe rĩu era ni apologize ire mũno nĩ igongona nĩ ya kũgetia na mabishop kea kamundu gakwene iranga iria ranjarĩrĩirie mũno na by the way nĩ wega twĩre nĩ Queen Esther tukwenda kumuhe ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ turarĩ nake kule twari na prophet kuu na na pole sana na turathire kuna turakimuhunda nĩ ndirarĩ MC na ndĩmwĩraga inyuĩ mũgakorwo mwĩna ũndũ mũtikanage gũtwĩra because we are our fans itono onakorwo ndũkũhota gũkari nĩ matutume you know we do that na ngoro theru utai kindu turari tondu ingi makira mura ndikirira maguta not necessarily no turugame no ngitutuma no twikire maguta akirio sawa we kuringana na gĩyũkũra mabani itu no nginya tukarũgamagana nĩ ndĩratondoira
not to represent because we are more your family and we are genuine and you tihuraga kona tondu takuna iva sakurare kundu kurera muno kwini kura yoko kundu kumuthamaki no mena turacokire ni turiga guthi kwa Reverend Jane wa Muito nawe na tugithie birthday yake na tukiroria muno na ni andu ega andu aya ni makoro mari andu ega muri arata itu na ni tumwendete muno ona uratwirorera either wi bururi uriku kana wi kana ona akorwo thi Kenya twika murata witu be a friend no twaririe no tukinyire ona gutukinya thaici kero kihuraga tujitiga mathaa mangi na aria muguka Christmas twaririe tuko twi guku tureheire marasi tureheire wajara mwe ku US tureheire marasi ni mega uguo andu a Dubai na andu a Germany ri na marasi ma Germany mo ni mega ni original na riu tureheire ona tutingithura tondu kurani tugituite no mwaka mugima ri ni ukumenya horo ucio to muhuthu thank you so much twamucokeria no menye na tumarikane tuheanaga irio Christmas mambie kwihariria tuheanaga mitu na tureciria tuheane rita riu tuheane kuria gwetagwo Kabuge not by the way no tuheane kuna tucoke tuheane na guko Murang'a muno tukagayania Murang'a tukihanite maita maingi ekugi ona no tukumahe tukihingura nyumba ya Kamuigua otanginjira tuheane Kabuge na tuheane Nyaururu ida ria kinya Ngai ndiagatwa maundu mothe magirire tondu we mwende imera niwe mwenye ciathi riu ri yes ndiwe kana batugana atumia gicagi wigu ria mahoyaga magiticana atumia na ni njuri tukwaririo horo ucio riu ri hena ni turega kuona Karangu nake nderega guticwo ni gukoretwo kwina ngahiga brother guthie kuria TikTok ni jirete Karangu muno I don't know why he is not a bad man ni dikiurete urwa wa mbere ri wa kimumena ni ndomwe ni ndimuthuire ande mwendete muno mariko miga andu aria marathimitwo mbere yaku matie tondu kuhetukira ministry ungio na ningura maita uikona nguru imuti iguru hena mundu meigite hau so ne operataga under the grace ya Ngai tondu maundu maria hotaga gwika ni nginya ni mwenyewe ndigugo wakaranja ndingimahota ona ndi mwenyewe ndi tarungira TV no to aspirational project yo cia gwaka tu ogwaka tutikiraga hau tutiotaga undu ungi tondu tikwenda haranio ona project yo remo twikaga no kuheana irio cia Christmas kuri athini but this guys is everywhere no rumenye mundu ni ageragia guteithia andu anyu no matingiteithika let me tell you something Karanja na totwanaria muno turagiria tukamateithia ono ngikorwo wendewe gwitagwo kuria mbeca cithondeka gwitagwo ate ndaru kwa ndararu ti ndarugo ni kwa mahiga nawe ni tu ngira kwetia Dega kwa ndararu into kane ndararu kane ndelalu kuringana kuria wathomeire ona ku maiga maumaga tondu no ndarugo ri tuge no ndaru uranyita ona iko we ni wothondekaga mbeca you can ndungihota guteithia andu anyu othe ngwaka ona ndungihota kumaherere kiiganiro kiria kiheanagwo ni Kristo we mwenyewe and the problem we have today tondu ucio nda guteithia brother kwa sister yaku nda guteithia ri arenda muiganane mugurire V8 na Prado na no mwakire nyumba auto level iyo and that is nearest to impossible aenda gutengerania nawe ona wa muigira kawira kaure ni iganire wa muigira kawira ka 10,000 arenda arute wira nigetha aguteng'uria kuonia you are nothing tondu hana nwanyita and you cannot help everybody ndungiteithia mundu wothe nwanyita taru ndonaga kuria kwanyu ngweheana example na kwanyu ikoretwo wa my brother Kenya menda kuona brother cia kuna sister cia kuona ndeto icio cirutera njira njega guti kundu arangu wa ya kuthikira disclaimer ya Kenya Nwanyita riu ni gukorwo ina family kuri mundu murathimagwo tutingirathimwo ithuothe gwaka of course you are right every family kuri na njata uria Ngai akugite atiriri uno kamaumiria nwanyita could be first born or second born or third born or last born Ngai no akoragwo abangite you are right you are very right nwanyita riu ugakora ina family ri ni kuri mundu ucio rathimitwo na riu ri
tikuga matihota guteithia they help no mere atiri ti guguteithia agutindike ni gugutindika o toria ngari akorurumie starting akuignetere tu muturire unawe utindike hau hangi ukina okehangie ndakunengera ngiri komitinga kunea every man no riu aya mendaga atiriri aya mendaga ukamururumia akahora agagwitia hindi ingi ekwenda uture muteithagia uguo na ndo ni njuri megutwira horo wa ma na riu nikira kora families ingine ciagire na division tondu no korwo mundu ucio ringi kuria utaga wira ri they have bills ni mari bills one thing no kundu ketuana na jafu ni na gu Kenya ketobe twari cia karangu tuthire karangu taru karangu ene fan follow taru karangu rigaga atiri ni igire brother yake wira maita matatu mana 4 times yakamuhe mbeca akiharagia agacoka koiga atiriri ona ku ikaraga ri no gwakwa ni ndimuhete ona kiria nakio ku guothe no we muhete you see ni mundu ucio nageretie no taru ni ageretie guthondeka mucii kwao of course ni ageretie ndungigira mundu mawira mana akiharagia na ngoma ndungigira mundu mawira mana utamwendete you are very right tondu uri wa mbere no taru kuri maikagia rita rimwe ndenda kuga rero no aria thie wewe tindike na ndukana line ya you are very right no yo ria mbere ria keri ria gatatu na ndarakua ngoro ndarakua ngoro no aramuigira ona aramurio ko muigire ria gatano ni ndikire na ngoro yo to make the matter worse because I followed the case evira as we talk ria ile wira kwenda kiwanga yuso plastic ya gasi yake mathafuria na thamos aramuigire wira but that uria muranyi no ciarokire ri aramu address ri haria hatagirire in the long play no intention ira ya kumu bring down na kumuconorithia Mika mugwanja itha tuga ati ndana guo maita maingi muno bara ni andu a nyumba ya mundu kiumbe niguo mandiko moiga Mika 76 na mathome bara ni andu mundu ngikunina ngugi wakana jati mundu takui munjeru aroka taru imagine toguo twakagira andu manyumba brother yakwa kiige ihi mundu ndatuteithagia andu makwa uteithagia atia kwena kwa nyuru wateithia na wene ngai kai wa guteithia ni ndungata ya ngai ni ndakuna to be honest na ndirigo gutondora ni twana mondia moi we are not hiding anything brother kuni musetorete na nyumba njega your sister sawa kazi ni cia in fact uthithigire gwe kazi ati gorie kiuba igare kiuba na thome nuranyita no menyo ono makinyete hau moyo wa bateithia and still baba gukwanurani tondu imagine ati taru aikoro henda kazi ri yakwa ndirakire nyumba ya rumu igire na ngibwakira riko na kamuire nyumba ria nene yumite ri riko ni arendetie yaba marati akazi are nyuaga ni nuthu kekera tumatwari ndeto ici ni atiriri andu aria maratura ni kwina andu anyu mwanageria guteithia no ni marega kuma irima-ini riu still they fight you no mari kuhuraga to be honest ona ndwirire ndambeo tha kai ndu menya kwasa kuria thiko mu address imagine ona ngiamutumire muthuri wa mu address ra kuria gwithu ciake imagine tondu thoya social media ni social media thoya jata mundu ucio wena jata no jata thoya muini thoya YouTube thoya content creator no content taru andu ra mangihura muno ni YouTuber tondu marenda njehere thiini wa space ino tondu gwa pick ri marenda uthire nigetha nake o ithenya riu riu ri ndeto cia tamba na ni amurumithirie muno don't do that na tokwenda kumiriria andu aria maraturira nja ya buri tondu they have been taken advantage of ni andu aria ni brothers icio na sisters ciao hena mutumia wiriga kuhurira thimu akanjira atiriri ndeto icio mwaragia physically cikoragwo ci cia gwitu mucii tondu riu ri hena sister yakwa ndimuthomithiirie ciana na ngamwethera wira na ndiramwigire wira wa milioni imwe akihara ngicoka ngimwigira wa milioni ingi akihara na riu araiga ndimuteithagira njaragiria let me tell you ngugi tondu tukeragia nao kaigwa tariu mwe bakaja prophet mandu macio marega na ngugire ni ngai roho wange muteithagia ni gwitu ndeithanĩtie aranjirire nie miaka ĩrĩa njikarĩte US njikarĩte makĩria ya miaka 10 na ndirĩ kĩndũ ngugi prophet Peter K I don't have anything that gateithia mami gateithia brother yakwa gateithia sister yakwa ndĩ mateithagia na still mathiĩ Christmas undu wa topic ya mbere ni maragirira manjikaragirira uguo kariu aturaga ati ni ngirico ikomia tutumagira tumatwariria uguo and sometimes mundu ucio ringi na stress ya maundu nenda guthondeka maundu magirire na magacire no aya tuteithagia mationaga na ithuĩ tũrakwĩra very simple we ateithanagio na nja ateithagia andu ateithagia andu rĩrĩa tũrateithanagia na kuna njĩra ndenge tũteithia ona rĩkĩo koragwo na ingĩ ona arĩa maratu support thĩinĩ wa page akwĩra nguga kana nja ndagũthaitha ndũkagwete rĩtwa rĩakwa handũ ona tiũmenia
anandumira akanjira prophet ndakũhe ngiri icio 10 please ndukanagwete kugwa gwa karanja to nĩ kũnina ũkanina ngamuria nĩkĩ andũ aitũ makorwo nĩ meroragĩra hau makauga ndeithanagia na kuna ngeretie kũmaigĩra mawĩra ngageria gũcenjeria mĩtũrĩre angĩ matũra mamanyuaga njohi angĩ matũra mamarĩhagĩra manyũmba and still nĩ ũrakora nĩ marama attack rĩu gakora atĩrĩrĩ why can't we just do kotangĩkorwo na humanity tũkorwo wĩna ona tũbatiĩ tũmande tumwĩre atĩrĩrĩ just because your brother kana your sister nĩ arathimwo ti atĩ to nginya gũteithie to nginya gũteithie gũtĩ handũ handĩkĩtwo ati handũ handĩkĩtwo no nĩ the ende gũgũteithia to nginya gũteithie to ndaciaragwo nĩ maitũguo agagũteithia nĩ mũndũ akehagia mũndũ agimara nĩ imagare age no rĩrĩ no as a concerned brother and a sister ukona nĩ kĩendeithĩrĩrie my brother and my sister handũ no wamateithia magũtũra makũrumagia megũkũrumia mũno gũtũra ũguo andũ mena ironda kwaja the worst thing ni ati uyu kurumagia makorwo manyitanite uguo na mamu wanyu kana baba wanyu makoragwo mesa kumanyitanaga uguo in fact they discuss you maikaraga uguo brother na mamu wanyu na sister kumaikara ona witagwo gitonga gia gwitu ucio no ucio riu kindu ndende gwika ukiroria December itonga itigũgĩũka riu iko kuragiũkwo riu makirora megĩgakarirwo hena mũratongi wakwa beast yakwa anjiraga kwa wetagwo headquarter headquarter nĩ iroka riu we uri ndamba mwanyu makĩria ũhoro wa headquarter na niwe kwajiro ya mbeca kwa munene njĩtagwo atĩa munene andu matikakorwo bara arora hemu kwiro magutabu era gwatĩa mbona rĩoka munene njira kwa harĩa kĩrĩa no kinyururi ti kinyururi literally twari na heshima no ria kinyururi kiuthanio wanyita but riu ngai agora tu possession to ti mundu tondu korwo ni mundu urorio matingira tayo korwo wi hau you're right no wanyita korwo nio marorio matingira korwo wi hau na ni wega ona sometimes ono kono ateithia andu ayu tutiagirwo mateithie be very wise ukorwo ngai akwe wisdom how to go about it na aingira no yakwe distance matiga komenya nimo sometimes ni wega ukoro ri muoguo hithoga ikara yu nao ndukareke makomenya muno tondu makomenya muno weakness icio nocio mageka atia makahuthira andu ara meha maratwirorera ri no mothe nitukuruta kanya wikunia ri ni andu igana ha mambiririe project ciao no brothers na sisters ao nio marahuthirwo ni makanyitana mafundi gukunyarira manyitanagira muno na mafundi wanyita tondu no ko mundu efrori wa haraihu kana ringi busy kundu you know akira ati inginegera mwangi witu arugambire haha ri ni gwika ate tondu murwa maitu ndangijia acio rado kava mundu wa ndugu kava mugikuyu wa mugikuyu na kubara ucio ni aramenya ati ndathondeka wira mundu akanjira wira andu angi no we akuri afuru ake wenda guthirwo wenda gukuo ndari na thina nawe kufa kuzike wanyita ukiona andu acio ukiona they have a very bad intention about you kana ugakora atiriri kuga karanja njuke ni nyumba igoraka Nĩ mekwandĩka haha. Nĩ megũtwĩra haha. Megũtwĩra mũno na mwĩitũrũre maũndũ marĩa. Mwĩitũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩitũrũra. Ya kwĩitũrũra nĩgetha tũhone. Ũgakora matirũ marĩa werwo rĩ ũkerwanga matirũ marĩa ũkerwo matirũ rĩngĩ nĩ ta 40. Magathiĩ makagũra indo substandard. Indo itangĩgũteithia, indo itangĩikara mahiga reject makagũra marĩa moru, mũthanga ũrĩa mũru. Wokairwo nyũmba nĩ ya milioni 10. No ũringĩkire. Nĩ ũgũkua nĩ depression. Ona hakĩrĩ hena mũndũ mwa US akagĩra mamu wao nyũmba mena baba wao rĩu no mbeca atũmaga hĩndĩ ĩrĩa arokire arakorire mamu wao na baba wao matirĩ maka kĩndũ na aratũrĩte atũmĩirwo mbica cia nyũmba ũrĩa yarĩkire mũndũ ũcio athire agĩthiĩ akĩhoria thimũ na agĩthiĩ arathiĩ areyũraga kuruta muoyo andu no makorehera depression matage umenya atiri umenyerere ni brother yakwa na sister yakwa na muciari waku utangihota gutigana nake nguge wakaranja terege mundu ungikura muno ni mundu wanyu ucio eguthika tunererithia unaringike mundu wanyu ndari na thana ona wathi guthikwo ni uigua magamba Adio makuraga na pressure for example karagu de hatarakira kiundu kiu kirari kirituni ukihoro ni your brother then I was like adwana a family at me TikTok maracithio kwasa uri usiteri host guy mwathani wa
Yeah, that was very bad. Njikira ile manini ndikana ali na mundu. Tell imagine ate ngorete mami YouTube. YouTube me una mu. Kai koraga gutiko. Karangoda ni mari hinya na mari ari hinya mwana muthuri ucio. To ni mundu angijika uguo matoreka onoko ndi mutungatiri ma. Ngai. Di ageo ni njaga ndikana hote. Kou ne kundu ta thiru ari. Kou era ti kundu thiru ari goikara wi njaga. That was very bad. It was bad. It is embarrassing. It's not kiuru muno. Rwajita. Ndarauga andu aya meha reke ngwire twina thu nyingi muno gwaka. No menya tirire ko gwatire to ndi arorinya. To be honest nduku andu acionire. Ero wi tururi hone. Ora muitavia ramuria. Kai. Ndamenya atiriri. Maramura iturure thu ciao. Cia muru wa nyina. Wi iturure tu umuthe muthe wakwari. Fungua roho upone. Fungua roho takusaidia. Idago utaithia naki. And I love what this man used. Arauire she was very wise. Andu othe marakubaka othe backup ino othe winayo. Othe no mathie magutige but I'll remain to be a brother. I will remain to be your brother. Kuritohe gukuo guciaro onaya mwena omwarikania na omuthi. In fact they aguti kira mena fatara kyo na information. Manyita information getha mahota kuhura. You will remain to be my brother. No rekiri atire brother yaku ahurwa thirari urigiteithagio no. In fact wagire ugaca caira muru wa nyukwa kana mware wa nyukwa. Don't fight them. Maige to ni ngai. Fungua roho upone. Era go fungua roho. Bataka meme kiro maiga ma everyday. Pa. No information mara correct. Gwe ndwita social media. Ndimenyete maundu maiga no ko ndiri muki. He tunya maiga gakundu. Moya tunya muturenga go tukaigwo kundu. Meteire muthenya wa uru. Nwanyita. Taru mena information yakwa. Rari mena information yakwa. Oguko social. Tawde acoke ndeigwa atiriri. Sino tugugutinia sorry hiri. Ati ndionie karagwe igite ati brother yake angahetwo 8,000 ni mundu. Ni mundu. Nigetha arute ndeto afaiti muru wa nyina. Mundu anakuigira wira maita ta mana. Mundu ukuhete nyumba wikarage. Matina madamu igire wira 8,000. Ngugi. Kai tukinyite kwa andu Ngai. Wira ucio muranyi na mwigire ndamwigire wira 8,000. I tell you for free. No ni aheo 8,000. Uthu utanici muranyo kwakwe. Athire. Ni thu ciake ni thu ciao. Ukanyitanira na thu cia muranyo kwa. Taru ndarekire kumenya atiriri. Na ni kwenda kwira andu aya maratwirorera. Ndarekire kumenya ithuothe muri o family ni tuthuirwo muno ni andu ingi muno. Tuthuirwo bondo. Na ndione kana andu marathi guikana na micemanio nigetha mamenye ora megutuguithia. Riu rona magi comment okona moka comment section makiga ati nituma brokete makambia kuga ngaki o nigetha ate YouTube ino egwe. Eno ndingigwa. No njoka arona andu matwiragira. Mama guthukagira mono makamwe. Oko tutiendaga depression. Tutiendaga stress cia ngoma. Wanga no block. Ndungiukira wa garanja. Ndungiukira block mundu oguo. Au. Ningire ona wa block ore ndurendekana guku thie ku kungi urendekana. Nyingi thama tia kugia. Yani andu matirararo na ni wega tumira andu matirarara. Makirigura megutuguithia ithui. Mathiaga utuku na muthia kuga karanja. It's only that they Ngai mwambiriria wa wira mwega. Ngai no tuturagia page ino. Ti ati ni andu othe magukeragira hau na ona hindi we ragwite tutindwe na maundu tutangiaria. Tumeshinda. Ni ndikara hena kundu kumwe hindo ya gwite andu ma celebrate literally. I know. Magikena muno magikena. Ni mekira fu. No njire ni ramera ri ni amerire hindi ingi. Kwira magikena mekira fu nange makigira TikTok. Makiwa ndi twakitwa mukinyetie hau. Ni tukuona haria gwika. Tiga gukenera mundu urio. Riu no nikikira tumariri we have a generation ate your own brand taru thaisi no ukore riri. Ate brand taru ni hena mundu ranjirira atiriri. Ni tutianagirira mami na baba ndingimariria. I cannot talk to them. They are ungrateful. Matiri ngatho. One of the ladies aikara kura gwetagwo njere manager ni ndinge gui to ona ndingenda gwetanira. In fact is a process ya gucenjia maritwa. Mamu foreta 6 million. 6 adora maimete 6 million kwa wajiria ona. Let me tell you prophet, kama nitakufa sababu sitaishi wewe ukamenya ni murata wakwa muno ukamenya kuria ngathi ko kangathi ko gwita gwatia tuvuri ndu anyita ni meukuraga aranjiria ati that lady dagino kwa kona dagienda ndo wao au wezi taka watu wao mamu foreta 6 million akimatumira biacara cia gwaka afagite budget ya 3 million wako kanyumba gatari kanene ka 2 bedrooms makiria
makiuga atĩ nĩ maronia ganduka hau kambe kwao maige hardware, it is doing very well, akimatumĩra mbeca Makĩrĩa anyitagĩra nyina na imwana cia brother ciake ici igĩrĩ, imwana igĩrĩ makanyitana nĩgetha manyarire ũrĩa rĩu Germany rĩ nĩ bũrũri mwega na nĩ mũrathime. Rĩu ũyũ rĩ aikarĩte atarĩ na maratathi, ũrĩa Ngai ahingũragia mũndũ mĩrango rĩ, ũguo okire atekũmera Rĩbanjidi o ũrĩa atigĩte na mbeca ciothe nĩ atũmire akinyire kwa ũguo harĩa akinyire ũguo rĩ, ona njĩraga hatatakĩona Ngai nĩ ũcio nĩ wa Ngai kwao, ona riko rĩrĩa rĩinamanĩte ũũ rĩ, okire arĩragĩra hau akĩrĩra na mabagi ngui itiagĩkũga hau Ngai nĩaremwo nginya kũmarĩria ũrĩtwo nĩ hinya ũguo mbeca ũtonga wake wothe arekete hau thĩ serious arĩrire hau kimuria where's the house kĩntũ gũtarĩria nĩtũkũhe ũhoro tiga inegene nĩ ũmenye mamu wanyu ndũngĩmũhũra tiga inegene mwana wa niĩ rũgama wĩkĩre inya rũgame wĩingĩre nyũmba anjire na maru araremwo nginya kũrũgama ũrĩa nyũmba yao nginya magathĩti ũrĩa ciĩkagĩrwo magathĩti magathĩti na makarenda ma itatea gũta ciakwa ngoma Tukadata siakwa ngoma ina cia kadu ati umoja wa andu ya Kibaki etagwo DP PN na PNU cia ngoma she just prayed tondũ mwĩtigĩri Ngai akihoya akiuma abagi ciake akimabroke anjiria gũkoma mũkawa mũndũ arĩkare mĩeri ĩrĩ the following day nĩacokete Jeremani akĩnjĩra prophet maũndũ kwanza rĩu twario gatopic gaka anjĩrĩ prophet mwatarũra kĩronda kĩrarĩ kĩhonu, but what you have spoken na gwakaraja mũtũrio nĩ Ngai tondũ mwaria maũndũ itendecira no gũkũrũkĩrio channel ya Mbowe wa Karanja mwaria the plain truth akija ndingĩenda kũmona ndingĩenda kũmaigua ndigathikwo kũu na ndingĩenda kũigua ũhoro wa na nĩ matikana njaririe na agatherie namba cio ciothe na agathiĩ wanyita tondũ mamwĩka kĩũndũ atarespect no gĩkĩatea no menye makote makĩmũtũmĩra mbica ndikandĩkwo nĩ bakũhũra ũkandĩkwo akerwo rĩu rento kwanza rĩu haenda mũthanga mũingĩ biũ rakerwo atĩrĩrĩ rũciũ twĩna koroga na rĩngiri magana maya afu ũmenye atĩrĩrĩ ũmenye tondũ arĩa makorwo excited rĩ megũthiĩ methe kũndũ kwĩna koroga marekondi kĩyambo kĩraruruma arũme makĩambataga ũguo Ngai anjĩrire what they have done in my life they have madinia moko acio nĩ muoyo wakwa they have torn my life acio akĩnjĩra ndingĩenda kũmaigua na ndingĩenda akĩnjĩra ndagerageria gũcenjia mũtũrĩre wao mami nĩwe wa maitũ ũrĩa ũnjiarĩte maitũ ũrĩa anguire mĩeri kenda nĩwe wa contribute ahĩngĩcwo nĩ ya brother ciakwa atĩ gũkwambĩrĩ atĩ ona matinyuaga njohi ici cia hep njohi thimagwo akegi na water view njohi twa 200 atĩ manyua Guinness tondũ agĩcokira gĩgatha information atĩ maikaragĩra iti cia ciĩtagwo sinatabu karabu kwa ũrĩ metagia Guinness matũra manyua sister yake no haha Guinness atĩ ituguĩte ibondo icio na nyama kambĩ nake sister yake araruta wĩra kuma ũmwe nginya marĩa mangĩ kũrĩa nĩ mathangũgi rĩu twaragia na magũra prophet ona tũkĩmũtũmĩra ciringi 1000 mbeca cikorwo cia ruo we appreciate everything marĩa arakoma mathaa ta Amerika na matatu macio mangĩ nĩ gwetha mbeca tondũ rĩrĩ tondũ ena kamwako gĩcagi ena kamwako na nenda mũtũrĩre mwega at least mũciĩ wao rĩ ũcenjie arĩa no Guinness ithathatũ na nyama harĩa kilo 2 ona matire ya kwao nyina arĩ mbeca cikwagĩra kwĩ nyina agakĩmeta nĩ ciikio mũkwenda atĩa tũrauna nakĩ ũmũthĩ andũ nĩ magĩte na depression mũno tarĩu njĩra atĩrĩrĩ na ndĩrarĩ ũguo ndĩihurĩtwo nĩ maguta ma Ngai tarĩu ici ũtewe ya brother ũcio witũ rĩ
Urban guy ri muto cio brother yake ona koni handu amukora ndumaini githe to ona in fact ikono uri unyandike ri ona kuri ona unjuragithie no unjuragithie undu cio ndakurithia yo kuragithia kone kuona mbeca ri kayo kura muro wa mundu na kura mundu na banga na newetikira kunyitania na aria mathuire sometimes what we go through ona rogo social media na nekene megatu do you know sometimes ni on nekena ningi na chance ya kwiturura haha ri nire na kirogo ni ngakirogwo ngaigwa ndikainoka gwitu na uhoro ucio na ngaigwa we turiga nae muthenyo ngaigwa I'm so frustrated. I know very ni yuru taici you are trying to help no ari urageria guteithia ri matirona ni guteithia urateithia arafu gwire another thing mationa mutaharaga and some of these people tondu andu ingiri gukweria garanja ringine karuni roete andu eni na no urariha ni karuni no urageria ati kwanyu nigetha kugie na kariri no still they still draining you no gukamura maragukamura ukamurwo to the last blood to the last drop wanyita wacoka ku depression na ndamuthaitha inyuĩ tondu ndikua gutikama support no just take mwimenyerere mundu ni menyerere kwa mundu ni kwenda menyerere muno yukwenda menyerere muno ngai ukithithia gukuria ati tondu ndakwe hata ico ndiona ni ukura kindu iki ni no ndakire kiu kai yenyewe na mutingiona uria mukugima erutaniria ma so ngiita kama cema ndike ndithia gukuria ni mundu aikwakwira ati kai ngani narakwira na woni kindu kwambia kuga mbure mundu ucio ni ekwika ati ndo ndakwira kai ona matino na yani hapa umefanya wekiro undu wa 1500 na ndanaona hau no anaona we wa ngoma ndiri mwega so ngai ateithia muno tumakumara twaturaku wa karanja ene mistari nuka gaturika ndiamenya kura turika tondu riri aciari itu nio matuikite riri nyamu cia guturia they are eating us tawada mmoja taru andu atone meregerio matume Christmas riu ni meharirio metwo moko kiri riu twakinya mweri wa gwitio mwethagathagei murehe indo andu moke ukora riu brother yaku riu akanywe na hau na kuma January nginya February ndio akuria thimu akurika na we mwega no ne gukunywa December aya kunywa kora gwisi ne mokire kweganithia nindire uru na murongo nywa alafu maigaga atiriri marutaga statement kariri uria manyararitwo ona mwatomena ni tondu mwatongire no tukura indo cia na mwagiria turie tondu kindu kirutire kaburi ngugithie rutire kaburi andu makirie riu umenye riu ikoro mukoro mwihariririe so muthu ucamanira maundu maritu muno no ndarikire kumenya kwina andu ngira matainuka kwa Christmas mathia Mombasa na mikawa iri ingi minene tondu kio ri atumire muthenya go there to look for their peace ndarikire kumenya atiri ndeyuragia atiriri muthenya ungi and this was conversation that was going throughout my mind niki gitumaga mikawa ikoragwo ihurite Christmas na andu mabatio korwo meicagi-ini mundu ucio ni arara tingu wa karanja andu aya riu thiku ici rĩu njikare wiki igĩrĩ rĩ aikorwo thiku ĩmwe na marathigitha ndĩ Nairobi rĩ ingĩthia wiki igĩrĩ njikare hau ũkũrumwo kwa nĩ nguo kuma gũthia ICU tondu ũrathiĩ kũiga kanjũ kaigua maũndũ marĩa mekuma ndagĩka ithano ndikutaragia na maũndũ maingĩ mũno ndagĩka icio wathiĩ mũciĩ ndagĩka icio ithano waigua maũndũ waigua toguo nginya ũkaga bata wa irio icio afu ndiĩ kana we nĩrĩ wekora rĩrĩ ndiĩ kana and we are discussing this na Jim Mwerori you know we have an open discussion hii nĩrĩ inukaga icagi warikana maũndũ marĩa warora mamu wanyu no rewe we prophet warora nguo iria ekĩrĩte warora ũrĩa aroneke mũhinyĩrĩrĩku ũkamũiguĩra tha kugindukia kundirikania na kugira kwenda kundiye kundore pressure na kai gogi gira kwanyu na baingire kengwire magai aruri na ni gurite ginya nguo njega no cikunda ngikira ndakuria te nguo karanja no tani ni kuragira mai and I'm proud of her kwi mundu andikite ndimwe nyamu ni citwikaga kwani prophet na kathuri mamu ti kumuthura ndimwendete mu ungithura mamu wanyu wende ungi kwa ngenda tuhitanie tautiria muthoni ona tungitindikana ingenda gutio ni mundu I love her so much more than anything no yu ndiria kana cio menaga yani mutheru riuri ona rikio ndituriaga gutwara ngina andu micii gwitu nituriaga ati sometimes kururania na andu tariu ni ngitwara mundu mucinya ni nyambe hure thimu wambe hure thimu ndi njira getha guthambio guthere na ki hure
ugakora mutumia mugurire kugeka atia kamuiga you know manja marisa imagine utherete o mamu wanyu ena gitakunye gicagi tondu nduri wathi ukagura face respect mami akoro hana atia akoro mutumia decently mutheru aikarite wega mutumia decent wakora ekirite gatambaya kega nguo njega waingira mucii ku kwina gati kega ni aria wega na akanyua wega tondu riu ri ungigithera uracati ino na maituguo ekirite gitakunye kuria akubagiro kari wero ka ni ngari ka ona Jesu wake matira twara wero na mamu wanyu ukarega ndika these are two different maundu bad ndera buritu wa my sister tathi wa wethe nguo cia cugu iria nguru ucine ngai ru ngigecira icio ni kirumi icio nguo ciao hoi ru icio ndeke ngwire undu tukimoi mathi wa mukoro ukumukora atia nguo ndembuka nguo gikuo gicuanite ugu ngibura na kiuma nuguo ngina ru amro kwaigua wina na tukuwa ati ndai na nguo nacio itingikero kira kiratu gitaruka nuguo kana marafogu kwa mulima niki no kakugeithia ageni yo withe ahinyirikite gukarigwa tini ngina mira mudikira kandi kuma ndiwe momithagia iro mwate ene mtiga ndu mundu tangiana aikoro we kwa nyuma tiguo kwa aiko mandungi to understand ma please allow us please leave we thikiriria tu igwe ma we ikarora uguo kama kwendi kuko sawa shukuru ni sawa shukuru Mungu kwa ni gwa karacha kaidi na niguo mwanake athekire social media turathekaga mwanake aturite na gikeno no ru andu mathi na nyina ni gukwara kwa ni ngaragu riu njuri atiriri sure riri yani no ndeke my mother akue ni ngaragu ngugira kira mundu nyumba ngiri mana matatu mamu anyu akue ni ngaragu akue ni gya kuria it is the lifestyle na nduki macenjia ngugi ukamona ahoreirio ona ni murwaru biu kamkawi murwaru kule tugithukio yani onage kono ni na maitho bakiro kana ni uri CCTV ku thai nya tondu wa ikinya tha mugwanja thai thatu guturwa hagutanja no to ni igwa tu ni uroka ndukamutigi uguo aya tutaithie muno natibire we wanakorwo we hand occasion mamu anyu agetwo kamuroro uguo ukamaka not even once kore cia ndathi kumura nguo icio ni kida ndia mugura nguo atiri ukora atiri mbeca ingi cia guitanga nigetha hindi kidakana nyumirire uguo nwanyita tondu mwiri atiri tari we mutungati umenye wathi gicagiri andu othe rimwe uyu ni nyina mutungatiri probability ya ukihoyo ri niwe ti nyina mutungatiri nyina wa tungatiri na nyina bishofu riu ngakena ati tondu tiria mbere dana hithukiro ngaconoka ni ngaconoka tatu instance imwe atakwa rigitu gathina aratago gatuge occasion fulani like moja ningi thigutu ndithia ndi wike I love going with people I'm a social person waikira mabesti yogu ogakora rucio ni koka ona uka wakira thasiga na wakira na time ndwe wa mwiro ndunamwira ndungira mamwanyu ethambe ciwa ri no ndungithia text no gagithamba ukorwo wi mutheru ku ne kura ta mo reduce to something riu we wa mwira ni uroka na ageni githe wa no wa pass information wa mwira ikare thagathagi thagathagite akamenya riu ni higo ngai anyitira ndegwa iria turayura Nairobi munyitire thwariga no waika shopping au nyaguru kai wa umira okuna kugire ndo nida ndi kule about indo cia plastic di kana ndi kule about indo twa plastic kuido cikuci kule akora muziko hana ma ndwenda kuonia arata yako no arakara ndungimonia nikumonia asa ndo nwamya these are knockout ni igutha irai cina mai ku irai si indo ciuritio mai ku indo na tithambi ku ndikuri hana ũrĩa rĩkũhana rĩu kaigua karora nĩkambia gũtata wara nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte twatiga kwamba gũthi kwa nguo karora nĩkambia gũtata macuka marĩa ekundĩkĩte na ũrĩa hana rĩ mũndũ atuona harĩa kameme-inĩ na nyina wao rĩ nĩ andũ erĩ ngũrani nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte na nguo ĩihũrĩte mĩcege ũguo mĩcege ũguo tondũ wa mĩcege na kĩguo kaigua tũngĩrĩa thikũmeri
na niko kirara ta nĩ niĩ nyina wa nĩ niĩ nyina wa Peter Nĩ niĩ na Bishop. nĩ niĩ ndamuciarire na muona hana ũguo Ona ndakũra rĩ. nĩ ona ndakũra rĩ nĩ ndarĩmĩtwo akambia kwera maũndũ marahayana hau ũkirĩte kĩhĩndĩ ĩyo. rĩu akamonia nginya mbica no na ndĩrĩ mũitũ ndahanaga ndwenda gũkuonia atĩ bado ndigĩtwo wega enda kũmonia ndigĩtwo wega rĩu akĩigua nĩ wanjĩrĩrĩka ũgagĩũka na nguo akagũra nguo ta icio ĩnguo atĩ ona angĩkiumĩra handũ Nĩ kume decent. next time akĩgũra nguo ĩno ndangĩkĩra Ndacikagĩra na ndũkamuona nacio. rĩu rĩ mathiko matikĩrĩ itũra ndiĩka na ageni Ũgũthi mathiko na rĩngĩ ũkorwo ndũmwĩrĩte ndũramwĩra nĩ ũroka. nĩ ndĩmwĩrĩte rĩu rĩ ndagũgĩũka tũgĩcemania kuma thiko-inĩ ndigũthiĩ na Bishop umenye ũgwĩtwarwo harĩa Bishop egũtwarwo harĩa mbere. wendo na kũrĩa ndĩ atĩ Wĩ harĩa mbere. wakigwa no nĩ araikara andũ arakorwo ũguo mũrarora no ndagĩikara andũ ndĩenda gũkuoya ndĩniĩ rĩu ena gĩcuko ndakundĩkĩire haha na cuka ndiye wagwo gacoka gane na Bishop ndakĩrĩ Bishop wĩ harĩa mbere. Niĩ ndikĩrĩ hatwo maĩ ndĩrakĩnyua harĩa Athikabu maigĩtwo harĩa ũguo mwĩ harĩa mbere gĩtho na mathiko maihũrĩte ũũ. taize ndaigua gũtheka rĩu harĩa rĩ obvious no ndui mathiko-inĩ kana ũhiki No ũrathiũrũkia maitho ũguo. No ũrona ũkorwo na menye nĩ itũra rĩkũ nĩramenya nĩ nyina ng'ania. No nditũrahingĩra ũguo agĩura na kĩrĩa nakĩo wamuona yetua ndinamuona ngarona hangĩ nĩaroya mũtũ nĩgetha akwĩre nĩ ndakuona rĩu ona nĩ ya rĩu rĩ gĩto mathiko makĩrĩka rĩu gwa kĩrĩka rĩ gĩtio kiume ndũrakĩenda gũgetha ũkĩmũkĩithia andũ ũrĩa mũndũ akĩithagio agoka kwĩra haiya ũrenda gũthiĩ rĩu agagĩkuma kĩmũro ũguo nginya iratuirie nacio thank you no ajonorithia Nabaya kwĩra MC makomba hana gũrũki mĩgenji na Bishop ũko tũhoithie twambĩrĩrie mũcemanio kana ũkohoera irio tondũ menye no kũrĩhoerwo irio kwanza mami endetwo mũno itũra rĩu karora ũrĩa kĩratũ kĩhana ma kamũra mami ndiakũria kĩratũ akanja riko nĩ gĩgĩtwarire kĩratũ kĩa ngiri ithatũ vita kai ndutie kũnjatha tũtigũtwara tũratwara na tũkwĩtania rĩu nĩ ndũgamĩrĩire iruga kũrĩa nĩ ndĩrarũgamĩrĩire atumia gũkũ kana ikero gĩaku nĩ ndware ehe nĩ ikara ndehie tũkĩgũre ĩngĩ ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ kwa wĩkĩra ngu nĩkũ kũragũthĩnia ũguo wothe ũrakarire ũguo wothe no ndĩ ciohe ngũnengere ũcoke nacio njĩkĩraga ticio njĩkĩra gatĩna rĩ nĩcio njĩkĩraga we mwanake ũyũ ndĩ wĩna maũndũ matarĩ mega rĩu haha na tondũ wĩra inegene commotion ĩyo yonekane rĩ ũgakira rĩu rĩ nĩambia gũcauta na ndũ mekũona kana weno tio makira weno ũgũkira tondũ weno ũgũconoka tondũ ũkwĩrwo akiumĩra na gĩbio kĩanegenia nyina rĩu gagĩka atĩa ũgakira akora tũgũtwarana njĩkĩre ngari yakwa na njoke magũrũ ndigagĩkĩre ngari yaku mĩcege tukaigua mamũtwe nĩ ũkwambũka wakira kinga wakira tu rĩu gwakira ki rĩu akona rĩu nĩũrakarirwo akwĩra atĩrĩ rĩu rĩ akinya nyũmba rĩu agekĩra rĩu nguo ĩyo agũthiĩ athiĩte na thĩinĩ agekĩra rĩu nguo ĩyo ĩrĩa wamũgũrĩire wagĩkĩra gũkũrekera yake rĩu kũrauma ĩkĩre ti gũkũ uma mĩkĩrĩre kũrĩa rĩu agekĩra ũguo nĩgetha gwĩkagĩra ũguo nĩgetha rĩrĩ tondũ wakiuga njĩra ĩyo nĩ njũru tondũ ĩyo nĩwakĩona nĩ ndarũka tũmenye nĩamenya nĩakũhĩtĩria rĩu mathiko nĩ mathirire arekĩra yake thaa ici ĩgũteithia kĩ tondũ ũragũraga nĩgetha rĩrĩa egũthiĩ akĩoneke mũtumia mwega rĩu agakũrehata nĩ ũkũgĩa na thĩna mũingĩ mũno depression na iratũ icio ndangĩkĩra rĩu ekĩra nginya icio theru ngoro yaku nĩ iganĩra ngoro yaku nĩ iganĩra na tondũ noguo ũrenda gũikara ũkĩtũmaga meciria makwa mateng'ere bita ndũgacoke kũngũrĩra kĩndũ ndigũcoka kũngũrĩra kĩndũ ndikwenda kĩndũ kĩinegene na tondũ niĩ ndirutagĩra wĩra na moko makwa na niĩ nĩndagũciaria amoragia atĩrĩrĩ ngĩkũrerete ngagũkinyia hau noguo ngũremwo kwĩgũrĩra bita kwĩgũrĩra nguo ngagĩkũrera ũgakinya mĩaka 40 no nĩ mũkwĩgũrĩra nguo ya ithano ona to ngĩkumba ce nĩ akonina gĩciaca ndũ ndũgwĩka na ndũ wewe ũkwĩruka na ũgũcokana na Nairobi na ngari yaku na mĩaki yaku there is nothing you can do
Andũ aya nĩ frustrated. They are so much frustrated. Ona gũkĩrĩ na nĩ turingi matigirie mamu wao mwana ũcio nĩguo amũhũthagĩra kũmwĩtia mbeca atũme. Ona nĩo mahũraga tũkoraga makinyoko nĩ primary ĩrĩa era gwĩtia nyina mbeca cia kĩndũ kĩrendekana thukuru. No menye nyina ndagĩtũma magana matatũ. Rĩu ũkerwo atĩ rĩu ndũgũkĩra ũtũmanĩrie nginya icio ingĩ ndũgũtũma kĩndũ kuma 10,000. Okorwo gĩcege gũtũme mwĩrĩ. Amwe nĩ biacara menacio marahũra biacara ciana cia. Mahũraga ciana biacara. Niĩ kahatarĩ mũndũ ranjĩrĩria atĩrĩrĩ. Mwĩgũnda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Andũ nĩ frustrated nĩ brothers and sisters ciao na aciari. So much. Tau revenue ya brother ya Karangũri ndaigua ũmwe wao akĩmwĩra atĩ ũrahikia mũtumia na ciana ithathatũ tũkũrerere. Yaani atahikagia mũtumia ũyũ agĩteaga kahiki ũyũ agĩteaga kahiki ũyũ agĩteaga. The issue was acio angĩ aigĩtie matiarĩ na ciana arateire acio anini matarĩ ciana ciana cigana ithathatũ na ara expect brother yake tondũ nĩ arĩ na rĩtwa inene kana rĩngĩ akoragwo nja ya bũrũri amũteithie. It is impossible. Nĩ gũkũrema ona ũkĩendaga. Why? We have responsibilities. You have a family too. Ona ũcio ũrateithania na family. Onake ũcio na ciana ciake. Yes. Tondũ thaa ici nĩ gũkũhe example nani. Tau niĩ rĩ nĩnjakire my mother nyũmba. Sister yakwa ena nyũmba na brother yakwa ena nyũmba. Othe gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ gwake. Niĩ no niĩ mwenyewe. Niĩ mwĩki wa mau mothe itarĩ nyũmba. God forbid. Ingĩhurũka to mũthĩ na ndikũhurũka na tini ngiuga rĩrĩa ngahurũka rĩ. Ciana ciakwa ingĩtigwo itarĩ na nyũmba. Right. Hena mũndũ marahenaga rũgano akaiga atĩrĩrĩ, ndathikĩrĩirie rũgano rwa mũndũ etagwo Louis. Nĩkena Louis Otieno wathomaga New Citizen. Ateithĩtie ciana cia brother ciao, agateithia ciana ciao ciothe, akamateithia na njĩra yothe. No hĩndĩ ĩrĩa ararwarire, andũ arĩa anateithia nginya akamandĩkithia marĩtwa. Akamandĩkithia mawĩra na rĩtwa rĩu, amahũragĩra thimũ matioyaga. So, twenda kwĩra atĩrĩrĩ, as much as you want to help your people, make yourself a first priority. Ngai we mwene akiuga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Koguo wĩyambĩrĩre. Wĩyambe. Na ndũgecirie atĩ they'll be grateful gũtirĩ magagũcokeria ngatho. Ona kĩu wethaga thĩinĩ wa ũndũ gakĩona. Amba wĩteithie ũcoke ũmateithie. Nĩguo no nginya ambe ĩteithie tondũ rĩu rĩ. Ũromũhoya kĩndũ ena kĩo ndangĩkũhe. Matingĩkũhe ona mauga matirĩ. Utigo makorwo mena cio. Orogeria kũmwĩra gwĩkire kawĩra. Tareke ngwire. I have a friend ndikomũgweta rĩtwa because nĩ mũndũ mũnene. Maikara kũrĩa Germany. Mũrata wakwa mũno ana ni support mũno project ciakwa so much. Ajire prophet. Ndakũhora wiki igĩrĩ. Akĩnjĩra atĩrĩ prophet he ngiri 5. Tita James Kagoni eko ngiri. Ati Jimmy ahũrĩre arenda ngiri 5. So it triggered me a lot. Ilinisumbua sana. Are you kidding? Are you for real? Akija hima. Prophet Ariade. Do it. Ukimutumira. Ngimutumira. Message yanya ndikege na kai uma tuthakire guthakagira. Ona aje ni andu tudike baho ya mbeca. Wa matige ona magirotha ndimuguru. Nanyita mũndũ wa nanja no gũteithia gũkira mũndũ wanyu. Mũndũ wa ndũgũ no gũteithia gũkira mũndũ wanyu. Andũ arĩa mangĩgũteithia mũno umĩra na ti andũ wanyu nĩ mũndũ wa nanja ũtakũĩ. Anyu no gũgũtekera advantage. Wanyu rĩ nĩ gũtekera advantage till the last coin. Thiĩ ndwa inama. Na wathĩna akweherere. Tarĩu rĩ reke ndeithia andũ aya tondũ katũmateithie. Nino njigwe itare ni no njigwe de insecure igihe my brother wira arute gwitũ. Kavae mũndũ gota kũbĩra atĩ handũ nathondeka we. Wega. Tondũ nguhe my brother arute ũrĩa ekwenda. Arute ũrĩa ekwenda na egũthiĩ na mathara ũrĩa ũtĩ ndũkũmwĩka. Rwanyita na ndũmũikarĩre hau na ndũmwĩra. Okora mũrathondeke rũgirio agĩkĩra thigi. Okwa mwĩrekere thigi 3 agĩkĩra 4. Kana agĩkĩra okwa thigi 4 agĩkĩra 2. Akora ciagĩrĩire 2. No anyita. Kavorute wĩra nginya na mũndũ wa nanja wĩte mũndũ wa nĩimbo mwĩra ndenda igĩre ũnjirigĩre rũgiri na 2,000. Na waga kũmũhe wĩra nĩ baba njũru. Waga kũmũhe wĩra ũmenye mamu wanyu nake ha. Hau. Ũgĩthiaga ũkĩhana mawĩra na nja ũro wanyu ndarĩ wĩra. Ũraga gũteithia wanyu nĩkĩ? No cio na reke ngwĩre most cases ndo ndanadira andũ aingĩ. Ũgakora nginya indo iria okorwo nĩ matindu kĩndũ gĩgwakagwo rĩ
mathia makendia okore na ngio kwata gukari kindu gigugie sorry tariu ni nike ngumakio undu umwe to ni ndiga ni ngui turora na ni ri ino turakaga nyumba ri mikebe yakwa ta mugwanja ya rangi irakiagire ino yure woria ri twamitigire hau yari hau na to mucio niroko ni andu aingi ri no anyita that's how they do. Haya mundu wa muhe wira ndekuruta uria na atwa kuruta ekuruta uria urenda no anyita no iguthukia muno ri tondu riu ni hingo yakwa ri ni hingo rahona ona ti kuhona tate riu mundu ucio wa muhe wira ri niwe ura insight ya yangi ona muriho mbeca nini muno muraruta wira na ihenya murathie ku na haha twagire karathi kuinya ndimuraga gikire gitonga mutukire mbeca na nyumutire igwo muthio mutie kuria na gitumumu. It is so sad. Imadarikana tari sometimes maginya mbeca oko ni kaira kagiru turathi kuigire gekurutwo na icho ithathatu na no ra delegate ti haraka ti handu rathi mutirute kaira tutute turi angethi na ndio mawamenya ati ni rau ni woete uri hage woete ringi ni kaurenda at least ucenjie kwanyu muci asa uguri gukoragwo so frustrating. Families have ndika mana negere na ni makaga mici ati no ngai ukire na njira nene muno na akora mundu arathie kwa Christmas tio ndoki ona tia ko tidoki mutindikiriria ena maundu make no ko kuria ngionera thagu ya karanja ni athie Masai Mara akerorere miruthi iyo ngukire ginya andu meha matharirie namba cia ndo pio complete ndakienda kumaigua handu tondu iri marenda aingire ri toro menya atiri mundu uyu uraiga muikare thiku inya ri na ni roni woete prophet ena meciria mega iguru riaku arakwendera maundu mega kana kiru takiuga atiri atigo ati ni endirie taru menya atiri taru ungioya rangi atia wendie rangi wa 2020 wendie 2000 na onage mathagio na matano wene kautari na ndathite hathara wewe mana fatara ciringi mana matano anyue no kugura rangi ngicagi 2020 no jira umwe it's so sad very sad. Some of this project na mora ikwamite cia ndo merura besa ni marutire njiganu besa ni budgeteire because mena architect agio matiaka nyumba uguo akamenya atiri nyumba ya kuna milioni 7 nito mekendikio gero miscellaneous mekira 7.5 no ni atiri ikinya gina ma contractor ma ugia kubarora they associate ni kuria undu uthia ugakora maundu maria meku family ona uko gwatereini ri ukiona tari mundu we nja ya bururi angituma brother yake akone mugunda oka kumwira ti mwega oko ndenda mugunda we mwenyewe ri ngai tu aguteithie muno andu bara iria cikuna ni maundu maritu muno wanyita tondu mundu cia ne akora ti kwega we ngende kuigithio raigithe mbeca itigikaga itingigika no tiri uturabe appreciating oko wagura 300 ndugaikara hau next set wako tukendi 500 so it is good umenye who you are dealing with riu tugu trust you aikoro ya mumite na ode madungi matrust ugu trust you ndio mare wathi arata ithe to marabangira uri kunina oro nao aratari no ne maragubangira uri uguthira kamundu akandega muno ni agura ngari yake na gatatu acio ni arata maragabanga aikora ndeimanyiri ikarutari ngugi wa karanja ai ati andu ni mathi maikara haria Bruce Spring. I'm just giving an example na magutuhe mbeca niguo kuweta mukwa ucio wa ino page nene muno andu maikara mukaba maka discuss prophet uria mekumugoithia na ti mundu umwe gitikisa jama kibagwo ni mundu umwe ubangagiro ginya gicanjama ati ni gicanjama kirabangwo ikana kikarirwo tungithii uguo tuthii tukuhutia ngwa kara taru Julia atiriri let me tell you something na karago ni atwitikiritwo muhuthirio muthi arata cio the Julia ri ni andu matoi karango wino ko ni andu ngina teithia mangai ni andu narogama nao magiroire thimu mamuhure mamwire karango haha hena kesi fulani na fulani ni umiui mataraba kumitwara riera-ini but marenda kumikira riera-ini nigetha mamu bring thidi akora ni njui micemanio discussagwo andu makienda gutugwithia ithui menda gutunina atiri monaga atiri mutwendete ithui tuhuragirwo tondu ni mutwendete na mutwirораgira na makarehe andu ni mutuhuragirwo ati kora mundu ati arandika hau ati kurehe statement cia gutu bring down we cannot just because Julia atiriri muri family don't allow that
mutikane tikire uguo tikire mastate magutuiga Eh. no you people ndugithina mundu karugendo ngugi utamui you know us ni mwe kuge wakaranja nyamu ciake project ciake but don't allow nonsense ate mundu mena ku okay atuimege kendo kia tukorona we cannot allow era mundu ngirorete mugurukia hiwa gioka kuria atiriri ati ng'ombe ya karitu yathire ndakigurite ng'ombe Didn't make sometimes there Jimmy Madara Jimmy Kahoni ndiramuiguirire tha tondu Jimmy muthenya ungi brother ya Kahoni ri aramurihire bill ya 500 hospital bill you can imagine the transformation to kida thini wa family yo Kahoni rikaria na twameri brother ya Karitu you can imagine at mundu no imekuro somebody want to come and destroy the faith ya andu aya no na ke muri family mamweteire hau uguo amurikaga dosi na ndaturie marugira murori wa Israeli ni ndagutia ndehotha moko-ini maku aigatirwo murori wa Israeli ari hau uguo na nginya makidiscuss makaiga ni ndenda gukwira atiriri ni una ni mwenyewe ndio andu mabroka gwatia thaici twi nawe ha ndiui ona hindi ndahuragira muhia ngamoria ya andu mabroka gwatia nake muhia ri njohiga ni utaithio muno kwi YouTubers riu ri undu mutukwenda kumwira ni atiriri matuku-ini maya kuguithia mundu ni undu muhutho muno friends kwaja industry no turi nayo ino industry na nikio ngura atiriri ngugi wa karani you have never had una no kondu wani understand me I don't have a circle of friends ni ndire na nikia andu mariga who is Prophet Peter K no uyu ni ndukanya na tigacirika akwa acirika akwa no they will mean to be my members no jigwaga ndi ma conference anga mahunjaga ndi nakuna kwaga ndi agathire nako no atikano atirorwa industry no ni kwaya ni ndukanyona ni atirithiri anga nakwa ndi nako ni ara ndirathi jigwa aya ni warata itu riu tondu riu ri uguthie mamenye weakness yakwa hau ni makanyita magwite maenda gugwite matura makuwa jifeti matura makuwa ndwano akunyitire ha gutarure ndui kari na mwitwari ndari haro ndwihore ndutige maundu maingi ndwihorerere tiga ni ngai turari iguru ria karangu ucio wa muraya ri tiga ni ngai tu tondu idara karia kugwathi ngai ndarari haririirie ri ndirari nyamu ya guku tigia ucio muguo rari very strong no randu ngi maingi YouTube don't pull people down. Why are you doing that? Karangu by the way na ni turariria ndeto ici hena mundu ni akidiscuss akiuga ati ni arekereirie family yake ng'aragu really no ono cuma no undu wa gwitikia ma pressure tumaenda kumwika ati ni arekereirie family yake ng'aragu juri ati mundu ni ona gikora insensitive ri no weke uguo kweli irigita kwa ni kuhindi ngi eta kwa tachuma moto kaita undu kandi gukani kuriuka afisha gatire ndiye uguo we the certain cerebro ati riu ni na Mr. Wonderful na tapa ni na Taban guy ati atumia itu ni ahiririku muno ati by wife ndemu ahiririku muno ahiririkire ati ngine guku ngingo ati uri hana ngimenya haya hari I wish they just know no zegia guka kwa gibidi iki ndi kanitha we have projects tuna maundu maingi muno maturehagira okawaka no mere ni uri azadaka ndi mundu inukagia bia sande andu anga ndi mundu tomagira ona uri na sirika kuma aingi muno matareka hote jigira makaja mali safi kama pamba kula pizza kwa ndito ragaire rokoso du ati family do you know the want us better to just kimonia family shitu tigaikaraga gipusa this is my wife this is my wife this is my wife tutiwe ko undu mwe atiriri no kureme to mitiganite mutumia atumia itu matiko social media they are not YouTubers they are somewhere private doing their business korone ko mwendora mwendo kimuikie ri tigana na mutumia wa mundu na muthuri wa mundu tigana ndeto icio we reke nie gwari ni ngai andaira hakwaragirie mutumia kwa ndaguka social media so riu mukimenya Christmas ni muroka na ni jwe mwagiuka guku ni brothers na sisters yanyu meguku na maituguo muku makororo guku wetereire na njira ya gugu mwiharirie na neighbors aria makiri oro hau gugu no marakimwiciria be a blessing to them be a blessing to them na murikane ni tuheanaga mutu December tafadhali mitu turaheana mitu ditare tumita adapt one family for Christmas no adapt family either no adapt families either ikomi uguo utuhe mutu utuhe ki we
twiharirie next month koguo twamwira gumwambie kwihariria nigetha mugatuhe mutu rita riri tugufeedia andu 1000 andu 1000 1000 so target itu ngira target iyo ni riri agikorwo each and every family turamihe 1000 ri times 1000 that's we need 1 million it is very possible turathimitwo ni na irathimo mwanya and because Murio family the whole entire Murio family ni mo tukorwo na itago initiative initiative no akino ageria ukurara ugitahika ngai ndakareke ndaige tondanywa gathonda initiative iyo iho na ndu no mambie gutuprejera by the way 0794308645 iko ni ukahe mutu umwe mitu iri mitu itatu na ritari tukumahe wa ngano na wa ngima na maguta na rigi kamucere na ka budget kega by the last year head to bag twageririe ni tuguthondekiria tungirigu uguo tutiatigaria store asa iyo yakiri ya Merry Christmas ya Happy 2025 we have to make news so we are targeting 1000 tafadhali you know well wishers ikoro wi hau uguo no rugame na idwe number 2 no wega kumera andu ara munyirete ndi na birthday next week by the way Tuesday ikono igwe no wende kuhe kiheo treat uguo na uhoere na pray for me you know just pray for me subscribe muthuri wa miaka but next week on Tuesday gakorwo birthday ya Ngugi wa Karanja MC mama wa Murio mama Ndamurano mama wa Hakano tutige gutetera muno let's ketu harire tondu wa riu magokona macio meri na murikana bishop thigukwa rari yanyu gwaka uyu reke matuhe tondu mwaga gutwere na ngono ra turumirio na guku ri turumagio biu maithori but ngenda riri Ngugi wa Karanja tuheanaga kuma mweri 2020 kuma mweri 20 nginya mweri 22 we are going to fix the date so and today I want data to make in faces rita riri tumiheane guku na because we believe that we are going to get resources so nito you know no mambie gutuheka tene nigetha twambie kwibanga no mambie gutuheka tene nigetha twibage tukani maita ta matatu at least nigetha yani mweri wa Christmas uko ni mweri wa tugani ukorwo wina mirengeti hau ukorwo wina you know guo njeru you know no korona na you know iratu you know korona maybe kindu ngenda kuheana indo icio ni ciuke adakata cia Ngugi wa Karanja cia kinya guku ri ni mukona tukiciheana no twenda mitu ya ngano mitu ya ngima micere no twe mucere no twe cukari na tutokinyo tuhe mbeca by the way no ugure tuthi twe tondu ni tugwetha thito ya guciga to nginyo tuhe mbeca no kwina ndungi meciragia ni tuguciria kana kiguo kana ringi akorwo ringi ena cio ndarabatara kuheana mbeca no tuikiri indo icio no gutwandikira message 0794308645 twambie guciga thito nigetha Christmas igikinya no guciruta tukwambia guciruta no deliver sorry ndaito kuria nyama nao na tondu andu ni maturete Ngugi wa Karanja through supporters na tumaririkanie mostly tigaga iru athanire mweri wa December tukorona project tutiakaga nigetha tuthia reef wikinya mweri 12 mweri wa gugu na hena undu gwenda tuhoere and no mahoya maku Ngai ne maiguaga we need a studio runa tari guku ithu ni kuhoya tuhoya kwene office ya Train Africa na marona bana I'm praying for that nigetha riri tugie na handu center itu nigetha tukorwo an office na tugie na ga store hau kugo search that twina mutu no kumeri umaga tugathi kumiheana tugathi kuhingura manyumba maria mangi mothe number 2 ni tugubatara you know andora marenda gutukinyira ni marenda gutwariria nigetha tuhote kumwe services njega but you want your office in particular to around the road ni center no tumegie Nairobi kana gukuruirwo uguo we kuria line ya imira haria kumira Ngai ni weka maundu makugegania they will do that to support tondu I believe teamwork make dream work haba ujaza kibaba na tondu andu aitu ni matwendete muno ri no twende no moka kuria mari tukoraga mundu agene gukuona ri hatire handu nginyona andu kuria mundu meet me in the office at 2 ni ukwamenya dina appointment thainya ure rumene Train Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Ngimahio riu ri mena Barista Gardens Phase 2
wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku. No mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161. Mahurire thimu wigire ng'undu handu. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria uhoro-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria. Riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira ria twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya. Oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora kahora. Ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutwika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirehe wabici ona ingi aria tuhinguriire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo kihano ha itago 0729 506 506 0729 506 506 wana warikiriria gwika uguo ugatwika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe. Riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthie na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thini wa account yake. Take advantage ya mwekio twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe twike a homeowner kana landlord kana landlady to uria urona amwe aya mekite. Thank you very much.